Tugetie kwihanda wega thaa 10 cia hwaini na maya ndiraguthomera no mamwe ma mohoro maria mathiite na mbere na kuhanika guku bururi-ini na mugathie na mbere na kuharirio wega ni njorua citu cia wandiki wamo nyiria kwa njitikaga gitonga wa Wambui. Tukijereria ni ati kanju ya magavana hamwe na ngwataniro ya madagitari KMPDU nimekiranire ngirimiti ya kunina mugomo wa makiria ma thiku 100 ria 51 wa maragitari uria ukoretwo uthararitie utungata wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kiambu. Ngirimiti ino iria irekiranirwo giikaro-ini kiria kiratongoragio ni kamiti ya ugima wa mwiri kanju-ini ya magavana itongorio ni gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki na murunawe wa Mombatha niwe Abdul Somad Nasir na mwandiki wa ngwataniro ya maragitari KMPDU niwe Davji Atela na gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi. Hari ngirimiti ino maragitari marenda mbeca iria matinagio citumwo kuri ifatie matikehererio misara yao ni undu wa kugoma na maundu mangi maingi. Nacio ikundi cia aruti a wira ni ciukirire watho uria urahitukirio ni President William Ruto wa kwendia honge cia thirikari kuri andu kiumbe makiuga ati undu uyu ni ugucungiriria kuongerereka kwa thogora wa muturire hamwe na andu angi gukorwo magitema wira. Maugite handu ha thirikari kwendia yagireirwo ni kuongerera kigina kuri honge icio niguo kugacirithia motungata makiria. Under this, we want immediate suspension of all ongoing proposed privatization initiatives in the water, energy and waste sectors, including public-private partnerships, concessions and management contracts, and commit to a moratorium on any future privatization attempts. Invest significantly in strengthening public institutions and infrastructure. Initiate a process of remunicipalization where essential services previously privatized or managed under PPPs are brought back under direct democratic public. Naguo thibitari munene wa Kenyatta ni urakongwira maumirira ma urigiti wa guthinja uthio niguo gucokania wega thutha wa kugia na nguraro. Ian Baraka mwana wokuru wa miaka 8 niwe wamukirite urigiti wa muthemba uyu thutha wake kugurara uru uthio ni mikora muhaka-ini wa Isiolo na Meru. Marigitari maugite ni makenetio ni maumirira ma urigiti uyu makiringithania na uritu wa nguraro iria Baraka arari nacio akirehwo thibitari-ini. So today we are pleased to present to you Ian Baraka. He's here with us today. Ian Baraka is one of our patients who came to us as a referral from the County Hospital of Meru after accidentally being injured on the face. The injury itself was life-threatening, not just only immediately because of the blood loss and tissue loss, but subsequently following to that, he would be susceptible to infections that could be detrimental to his life. And beyond that, his inability to use his face. Na kwa hivyo tunashukuru siku ya leo kwamba kwa jitihada na utaalamu wa hali ya juu sana kutokana na wataalamu wetu hapa wa chuo kikuu cha Nairobi pamoja na hospitali kuu ya Kenyatta National Hospital. Ian leo anaenda nyumbani na anaenda kurudi shule na tunamtarajia kwamba miaka ya baadaye atakuja kuwa mwana Kenya ama Mkenya. Nake nyafara wa minister niwe Musalia wa Mudavadi augite thirikari ni irekirira hari kuigithia ruhonge-ini rwa uthuthuria makiria thiini wa university cia bururi na mathomo-ini ma ngathi ya iguru. Akiaria hindi igongona ria kuhumba thumbi arutwo wa university ya Catholic, Mudavadi augite thirikari no irarutaniria kunyorora mathomo ma ngathi ya iguru. Noho no atateire wirutaniria wa thirikari hari gutura mieke ya mawira kuri andu ethi aria marikia thukuru na kwagirithia rera ria uigithia niguo mahote gwiturira mieke ya mawira. The government continues to expand opportunities for research and innovation to drive transformation in Kenya and across the Eastern Africa region. This year, His Excellency President William Ruto established a fully fledged State Department for Science, Research and Innovation, which now falls under my office as the Prime Cabinet Secretary. Now, aciari aria ciana ciao igukorwo igika kigeranio gia gibururi kaunti-ini ya Murang'a
nĩ moretio kũiga rĩera rĩega hĩndĩ ĩrĩa ciana ciao cigũkorwo igĩka kĩgeranio. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ abitha wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩno nĩwe Philip Wambua, torĩa Victor Kenothia aratarĩria. Arutwo amwe nĩ mambĩrĩirie gwĩka igeranio itiganĩte cia kĩbũrũri cia mũico wa mwaka. Kũringana na Philip Wambua ũrĩa nĩ abitha mũnene wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Murang'a, orĩtie aciari a ciana iria cigũkorwo cigĩikarĩra kĩgeranio gũcihe rĩera rĩega. Yale naweza kuambia wazazi ni kwamba wa support watoto wao wakati wa mitihani. Najua watoto wengi kama wale wa primary schools na junior school au wanatoka nyumbani, wasicheleweshwe, watoke mapema, wasipewe mambo ambao inaweza wapatia stress, wapewe cooperation ili wafanye mtihani. Augĩte nĩ marĩkĩtie kwĩharĩria ũũ wega gũkũ akĩruta mũkana kũrĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo na itanya kana ithugunda rĩa gũthararia mĩhang'o ĩno ona kana gũteithĩrĩria harĩ ũici wa igeranio. Tumejiandaa vizuri iwezekanavyo kwa mitihani ambao tumeanza. Mtihani wa KCSE ule wa form 4, kuna mtihani mwingine wa KPSEA yule wa darasa la 6, na kuna pia KNJSEA ambao ni mtihani wa darasa la 9. Oroho ningĩ no atarĩirie bata wa arutwo a grade ya 6 na grade ya 9 arĩa mareka igeranio cia mũico wa mwaka gwĩkĩrĩra igeranio iria ingĩ makoretwo magĩka, amwe nacio cirĩ na itemi inene. Gũkũ maya magĩthiaga na mbere na wanyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo makoretwo magĩteithĩrĩria arutwo harĩ meharĩrĩria maigeranio ici, na wacũnga ho atugĩte arutwo othe a thukuru cia mũthingi na secondary wa ndini ya Gaturi Kĩharu na indo cia igeranio. Na nĩ njugĩte mwana wothe ũraikarĩra kĩgeranio kana nĩ KCSE kana nĩ KNJSEA kana KPSEA ndĩmarehere kĩndũ twĩtaga exam kit. No magathĩrĩirie mũtaratara mwerũ wa gĩthomo, aciari na arutwo makĩũrio mathiĩ na mbere kũũhĩmbĩria. Oho nĩ tũkũria thirikari na arĩa marũgamĩrĩire igeranio na ona arimũ, igeranio cituĩke cia gũkinya mahinda marĩa magĩrĩire, ikinye na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na igũrũ rĩa macio igeranio icio ciĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũtigatuĩke mwana ũrĩa mũgĩ nĩ ũgatuĩka namba ya mũico, mĩaka yake ĩtuĩke ya kũrĩra. Koguo nĩ tũkũria o mwana akaheo result ciake kũringana na kĩo kĩrĩa kĩrĩte mĩaka ĩyo akoretwo agĩthoma. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gaturi Kĩharu kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Thukuru ngũrani matũra-inĩ maingĩ ma bũrũri nĩ hĩndĩ cirarĩkĩrĩria kũharĩrĩria arutwo nĩ ũndũ wa igeranio cia irathi cia grade ya 6 oro hamwe na grade ya 9 iria itanyĩtwo kwanjĩrĩria na njĩra ithiranĩte kiumia gĩũkĩte. Kaunti-inĩ ya Garissa, arũgamĩrĩri a igeranio ici cia KPSEA na KNJSEA marauga mwena-inĩ wao nĩ marĩkĩtie kwĩharĩria kũigana. Nacio imwe cia thukuru iria tũcereire ta thukuru wa mũthingi wa ACK Garissa, arutani anene marauga nĩ maharĩirie arutwo kũigana. And we thank the Almighty God for the far He has brought us. In real, it has been a journey for our grade 6 and grade 9 learners. Our teachers have prepared them adequately. They have done a lot of revision. The syllabus was completed way back in term 2. And therefore, we have we trust in these learners that they are going to emerge the best come when the results will be released. We really want to also thank our supervisor and our invigilators for the coordination they have shown, and indeed this day has been a successful day. Nakĩo gĩkundi kĩa arutani a rũhonge rwa KUPPET kuma kaunti-inĩ ya Laikipia gĩthingatĩte thirikari kuoya mweke ũyũ mathukuru mahingĩte rũtha rwa mũthia wa mwaka kwarĩra mũbango mwega wa kũrũmbũiya arutani a junior secondary. Magĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu kĩa arutani Robert Miano na arũgamĩrĩri angĩ a KUPPET marenda arutani a mathukuru ma junior school kwĩrũgamĩrĩra nĩguo ona mahote kwarĩra mĩbango yao ya ũruti wa wĩra. Mategwĩka makĩaria na ĩndĩ taũni-inĩ ya Nyahururu, oho maugĩte thirikari ĩrĩ na mweke mwega ona wa gwaka irathi nĩguo gũtigĩrĩra gũtikũgĩa na mĩhĩnga wona mathomo macokereria mwaka ũkĩte. Ithuĩ twĩta kĩama gĩa KUPPET gũkũ Laikipia
no tũrathi na mbere na kũria thirikari mwaka ũyũ mweru ũroka ĩtue JS school citũ independent ciĩrũgamĩrĩre tondũ ona idea ya mbere ya CBC hĩndĩ ĩrĩa CBC yokire bũrũri ũyũ original idea yarĩ atĩ primary ĩrũgamĩrĩre nginya kĩrathi gĩa gatandatũ management yao kando akorwo nĩ JS kuma na grade 7 nginya grade 9 ciĩrũgamĩrĩre kando na grade 10 nginya grade 12 cikorwo cina management yao tondu ona kuria idea na yaumite kuria Japan na kuria muciĩ wa China mathomo makaragwo magayanĩtio maita matatu no level ya gĩthomo nĩ ikaragwo ĩrũgamĩrĩire junior rolera haha gatagati na tukauga the reason as to why thirikari avoid nĩ tondu wa capitation nĩ mbeca ici ciroka haha na mbeca ici cigũteithia atĩa maũndũ maya ma education ĩno mbeca ici ciareho he junior secondary nĩ cigũthondeka irathi nĩ cigũthondeka laboratory iria citarĩ kũrĩa primary nĩ cigũthondeka indo cio nĩ cigũ-purchase indo ciothe junior secondary marenda. Because of career progression, we are supporting our junior secondary school teachers because UADA, as compared to UADA, this teacher have been employed at C1 or C2, depending on whether it is diploma or degree. This teacher rises to C3, to C4, to C5, then after Nao aikari aitora ria Ndũma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu maraikara na guoya thutha wa nduthuki ĩrĩa kwĩrwo gũkorwo yatigirwo hĩndĩ ya mbara cia mũkoroni kuoneka ĩtiganĩirio. Nduthuki ĩno ĩronirwo nĩ David Muiruri akĩrĩma mũgũnda-inĩ wake na thutha wa kuona ũrĩa ihana aramenyithia honge cia ũgitĩri. Aikari mwena ũcio makiuga nduthuki ici nĩ cironeka mũno matũra-inĩ macio na agĩkĩra mũkonde riboti yo komanda wa borithi Joseph Ndege augite nduthukio ya milimita 80 ni ugwati munene na oguo kuria muingi na kuria muingi uikare wihugite. Tulikuwa tunalima kwa shamba na time tulikuwa tunakata mitaro ya walu tukaona chuma and it was very suspicious, so ikabidi nikaenda mpaka kwa OCS nikamweleza kuhusu hiyo maneno, akakuja wakaangalia na wakaona ilikuwa bomb and very dangerous. Lakini hii sasa wanasema hata hii ni kubwa kuliko hii zile zote. Hii inaweza kufanya madhara kubwa sana. Na unajua wenye walikuwa wanalima tu walikuwa wanaona tu kama ni chuma ya kawaida, walikuwa wanaichezea hawajui ni nini. Isipokuwa tu huyu my brother tu ndiye ameona wacha hii kitu tuachilie. Na mimi wakati nilikuja nikawaambia wasonge na waende mbali na ndiposa tukaita askari. We were able to discover that this bomb actually was a high explosive device bomb. That is 80 millimeters. It was rife, and thereafter we made investigations on our team. A team that has been drawn from the bomb disposal has confirmed to the extent that this device, its magnitude in terms of explosion cannot be detonated within this area. We have deliberately come to this ground to see how we can dispose it, but it has been recommended that even though this ground is very vast, the ground is a bit prone, and therefore some damages are likely to be experienced. Nao athuri a kiama no mathiĩte na mbere na gũcokia rũĩ mũkaro makĩria mũno gwakinya nĩ maũndũ ma ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Rita rĩrĩ aciari makĩnorwo megiĩ mĩtaratara na makinya marĩa marũmagĩrĩrwo gwakinya nĩ irua rĩa mwana wa kahĩĩ, mathomo marĩa mahanĩkĩte mwena wa Gatanga Murang'a. O rĩrĩ athuri aya matanyĩtwo gũkorwo magĩtabania irua kũrĩ ciana cia tũhĩĩ. Joseph Wacira nĩ aratarĩria. Irua rĩa mwana wa kahĩĩ nĩ igongona rĩkoragwo rĩrĩ rĩa mwanya mũtũrĩre-inĩ wa mwana wa kahĩĩ na rĩtabanagio rĩrũmĩrĩire ũrũngĩrĩru wa mĩtaratara ĩringaine na ũndũire wa Mũgĩkũyũ.
na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ athuri a kĩama kuma mwena wa Gatanga matabanĩtie mathomo kũrĩ aciari arĩa maratanya kũruithia ciana ciao cia tũhĩĩ ikinya gwa ikinya magakinyũkithio mĩtaratara-inĩ ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo mwana wa kahĩĩ atanathiĩ kũrua. Twambe tũciruithie ũmũ gatagatĩ ka matũ o kairia ithiĩte gũkora mũndũ wa gũciananga ngonde. Tũragĩciruithia tũgĩcirongoragĩria atĩ nĩ ũndũire wao na cieherere maũndũ na mbara iria ingĩmakora ciarĩkia gũita thakame. Na tondũ kwĩ mĩtugo yekagwo kahinda kangĩ na tũrageria gũkania nake eragwa kũrĩ arĩa manyuaga bangi na kĩ tũtingĩenda mwana ũcio atirwo nĩ mũndũ ũnyuaga bangi kana ũnyuaga thigara. Na igĩo tũreciarĩ twĩrĩte semina. Nĩ mathomo nĩ aciari arĩa mekinyĩtie. Nĩ matwĩra wega atĩ gũtirĩ ũndũ mareka ja wa thirikari. Nĩ mahoete thirikari rũtha na nĩ mahetwo rũtha rwa gũthiĩ na mbere na igongona rĩrĩ rĩa irua. Ningĩ nĩ matũtarĩria wega mũno ũhoro wa mandagĩtarĩ arĩa magoka nĩ mandagĩtarĩ mahetwo nĩ kaunti. Ndarigirwo kana nĩ mwana arue kwĩ ndagĩtarĩ ndĩmũcokie nyũmba that same day ndiũĩ ngwambia kũ kana ingĩka atĩa. Nĩguo mũthuri wakwa suggestirie ũhoro wa Gĩkũyũ na ngĩona akĩtũmĩrwo invitation ĩno. Kũringana na kĩrĩra kĩrĩa twoheo nĩtũiguo na ciana ikiuma hau nĩ ikauma na kĩrĩra gĩkinyanĩru na nĩ ikauma icenjetie. Mothe kenda wa 10 nĩ atĩ tũhĩĩ tũu oho nĩ tũheagwo kĩrĩra kĩgiĩ mĩikarĩre mĩega. Gũkũ Kanunga nĩ tũgakorwo na hĩndĩ ya gũcingĩria itĩri na nĩguo gũgakorwo wĩ mũthenya wa mweri 23. Inooro TV kuma Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Kuma Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro